thiini wa thama 33 mwaka-ini wa 14 ikuga atiriri, nake Jehova akimwira atiri, nie mwene na nie ngutwarana nawe na ningatuma muone uhuruko. Kuhoya Ngai ni gwikira witikio witu hinya na gwatuma urata witu nake wongerereke. Wewe Ngai ni thengio ni gutuhe ugi no menyo wa kuhota kuhuthira thakame theru ya gaturume, thakame ria toragia Damathia na andu ake, thakame ria toragia Saitani na andu ake, thakame ria toragia mucukani na andu ake. Ndahoya utugi wa matu-ini uria utacenjagia no tagarurukaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyirire na uhe roho wa ugi no menyo no tauku, na nigetha Ngai kigongona kia makanitha waku uikare uria urenda mahinda mama marigiririo. Ningukania thino uhoi wa mihianano, ningukania thino mawaganu, ndimamenyithie gutire Ngai ungi tiga we. Na nikio tabarira ya mahoya mahwa-ini ihaha ni undu waku we mutuiroreri. Thaburi 5 mwaka-ini wa 3 ikuga atiriri, Jehova ngukuiguithia mugambo wakwa o rucini, uhoro wakwa ngugutagandairie kiroko na njikaire ondorereirie. Riu tabarira ya mahoya ma rucini ihaha na murumo mweru. Umuthi ingikorwo ningithitio kigunyi no ingituma, no ingira thirugamirire wira ucio thiku ciganona. Andu aingi mangihewo unene wa mathaa meri manene ha gukira mwene wira. Riria wambiriria muthenya waku na mahoya ma rucini ni guguteithagia kugena meciria mega na utauku, na tondu ni urithana ni uhingagia maundu maria uguritie. Ithuĩ tũĩ wĩ mutheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai utacenjagia, tũĩ wĩ Ngai utagarũrũkaga. Atwethi no marinoga na no marihuruka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rucini oroho makiria ni mabata muno tondu ucemanagia na Ngai mbere ya gucemania na mucukani. Kiugo giaku kiratwirire thiini wa kuguũrĩrio ati turitoragia Saitani, turitoragia Damathia, turitoragia mucukani na undu wa hinya wa thakame ya gaturume. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Uyu Ngai ni atuiguirire tha. Kwi maundu mahunite miturire-ini itu, na Ngai no utuiguirire tha utuhotanire. Kwi maundu mahunite muturire-ini wakwa, Ngai no unjiguirire tha uhotanire. Ngai ni atuteithie nigetha tugie na ngumo njega. Ngai ni aguteithie nigetha ugie na mutarariko mwega wi muoyo. Ona wi kaburi-ini Jesu agiuka kugira kanitha no ukurio kaume mbirira. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rucini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, murata wa Ngai. Eno ni murata wa Ngai TV.
kia kwambo atumwo 12 hatire watithirie kana acoke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba eturwo mbirwa-ini ni muthamaki Neru Paulo muira wa ma akiregwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba atere oirwo na minyororo ina mokana maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Zebedi aregithirio mutwe na ruhiu rwa njora ni munene Herode momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Yohana wa Zebedi arugirwa na nyungu atwireire Efeso akiugaga endanai momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Filipo ambirwe muoyo mutharaba iguru bururi ucio ambirwo ukinyenya wothe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Mayo aurirwo na miti na githinjwo muoyo akiregwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba tomagukua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩgwĩ akiuragwo na maiga momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Mathayo akorirwo ni thigaria githoma watho wa igongona akiuragwo na itimũ momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Jakubu wa Rufayo aurirwo na maiga arega gukua narua agithecwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba aregirwo mutwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agiaturwo na tho momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Mathia aurirwo na maiga na kiambo atanatuikana akiregwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba
kĩroto na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo. Ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Rĩĩtwa rĩa mũndũ nĩrĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mwathani. O mũndũ nĩagetwara o mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno. Onao araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Jesũ nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhooto. Na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe.
Ngai wendaga kũruta nama atĩ ndarĩka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Waheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia ithwaka muguragĩria. Maũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo, cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga. Twĩgũithie mbere ya Ngai witũ, twĩhurĩire ihohu mwĩtĩo wage, tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Twagũtĩĩa tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na tondũ wĩ Ngai witũ. Tũkũhoyaga tondũ nĩ ũcokagia mahoya, na tũkũragia ciũria nĩ tondũ nĩ ũtũcokagĩria. Tũkwĩraga nĩ tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria, twaranagĩria nawe nĩ tondũ nĩ ũtwaragĩria. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ watũhe mũthenya ũyũ wa Tuesday, Jehova, mahoya ma rũcinĩ, na watwĩhokera guo. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũgitĩra, nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũrũĩrĩra, nĩ thengiũ Ngai nĩ ũhotani waku. Ti itherũ Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ ũkoretwo wĩ mwagĩrĩru, na ithuĩ tũtuĩte matua mega na marũmu, tũkoiga tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, na nĩ tũgũtoria Ndamathia nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ. Nĩ tũgũtoria Ndamathia nĩ tondũ wa thakame theru ya Gatũrũme. Nĩ tũgũtoria Ndamathia nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũhe na atũhete. Twĩ moko-inĩ maku Ngai. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, noyo Theophilus Media Limited. Na tondũ wĩ Ngai, ũyũ nĩ wĩra waku, ũhotanĩre, heana ũũgĩ wa kũũruta, na arĩa magariũranaga naguo ũgariũrane nao. Arĩa mangĩenda kũiya metongie ũrũe mbara nao. Arĩa mangĩenda kũhenanĩria wĩra-inĩ ũyũ Mwathani tũtigithũkanie nao.
nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku tũkĩneanĩte moko-inĩ maku, ũkĩrũĩrĩre, ũkĩhotanĩre, no tũhe ũgĩ wa kũruta wĩra ũyũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ona arĩa megũkorwo kuo na arĩa megũka thutha ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao, ndaria ũtorania wa Ngai witũ igũrũ rĩao. Jesu tũrũĩrĩre. Ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra ngai ng'eni, ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mawaganu, tũtigwĩtukania na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, na nĩ athunagogi ya Saitani. Tũkwĩyohania na ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwĩrire, twĩyohanie na arĩa mahonoketio na magathambio na magatherio nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Tũtikwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ngai tũhe ũgĩ kiugo-inĩ gĩaku, tũhe ũmenyo na ũtaũku wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ thengio nĩ gũtũhe mũthenya ũyũ kũingĩra mahoya ma rũcinĩ. Gĩkĩ nĩ kĩama, thikũ ici kĩrakorwo arĩ kĩama, mahinda maya kĩrakorwo arĩ kĩama. Jehova, kuonekana na kwaria mũgambo waku. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio nĩ kĩama gĩkĩ watũringĩra gũkorwo twĩ woro-inĩ tũgĩthikĩrĩria kiugo gĩaku kĩrĩ gĩa gũcokera kana tũrĩ live. Gĩkĩ nĩ kĩama. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru igũrũ rĩa ndungata ciaku. Ndahitha ona ndungata yaku Reverend Rachel Wangarĩ, ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Jehova egũtorania nĩ tondũ wa ũira wa kanua gake. Ndĩmũtigithũkanĩtie na ũru wothe wa ndamathia, ngamũtigithũkania na njukũ ciothe cia mũcukani, ngamũtigithũkania na wara wothe wa Saitani. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombe ya wĩra waku Reverend Rachel, na ngahera mawĩhia na mawaganu make. Jehova, ngamũnengera na moko-inĩ maku, mũrũĩrĩre kũrĩ thũ cia ũhoro wa ma, mũhotanĩre kũrĩ thũ ciake, mũnyite guoko no mũtongorie kũrĩ amuku ake. Arĩa magariũranaga nake gariũrana nao, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Arĩa mamwethagĩra kĩrĩi mũthenya na ũtukũ, matikũmuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ hĩndĩ makamũnyitũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa macaranagia nake mũthenya na ũtukũ, ndũgamĩte ithenya-inĩ na mwanya-inĩ ta ndungata na ngombe ya wĩra wa Ngai, ngamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kũrĩa kwĩ hinya na kũrĩ ũhoti. Guoko gwaku ti kuonju Mwathani. Reke kũgitĩre ndungata ĩno, reke kũrĩithie ndungata ĩno. Jehova, mũhotanĩre arĩ we. Ruo tungata nĩ rũĩ rũrĩageragĩra thĩinĩ wa ruo. Ruo rwa mwĩto nĩ rũĩ tondũ we nĩwe wĩtanaga na nĩwe ũthuranaga. Jehova, kĩgocithie nake moko-inĩ maku, mũtungate maũndũ-inĩ mothe. Na rĩu nacio ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte na arĩa tũgomanaga na arĩa tumĩranĩtie ngoro nao wĩra-inĩ ũyũ na arĩa matarĩagĩra Ngai ng'ũrũ. Jehova, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, magitĩre, marũĩrĩre no matoranĩrie. Rwa mbara cia andũ aku aya othe tũrĩ nao, rwa mbara cia kĩgongona gĩkĩ, hotana Ngai tondũ tũrĩte wĩ mũhotani. Hotana mũrĩithi mwega tondũ ndũrĩ watorio nĩ mbara. Ũndũ kũrĩ nĩ atĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ngai ng'eni. We nĩwe Ngai ũrĩa we, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra tũgocete. Tũtigũcambithia ũthamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ kũwambararithia tũkũwambararithia,
na kũwarĩrĩria twĩ gũkũ mũhuro wa riũa. We wĩtagwo Ngai, we wĩtagwo mũtheru wa theru, wĩtagwo mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti. Nĩndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, nĩndagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ hinya, nĩndagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũgitĩri ũngĩ ta waku Mwathani. Nĩ thengiũ Mwathani tũhe araika gũtũrangĩra, akumagaraga hamwe na ithuĩ tũkiumagara. Tũhithage mũno Mwathani, nĩ thengiũ nĩ haha tũkinyĩte. Ona kwarahũka rũcinĩ rũrũ, kũingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kĩama kĩnene mũno. Nĩnyonete maũndũ mamwe twĩkaga ti kawaida, nĩ ũmenyithĩtie nĩwe ũkoragwo ũrĩ hamwe na wĩra waku. Ithuĩ tũtiĩkaga maũndũ mega matheri, tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia na waganu, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. No tũrekere mawĩhia maitũ na mawaganu maitũ. Ndekera mawĩhia makwa na mawaganu makwa. Ndũkarũthĩrĩrie mawathe na ũhũthũ wakwa. Ndũkarũthĩrĩrie mawathe na ũhũthũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Herete mawĩhia na mawaganu ma kĩgongona gĩkĩ, na ngahera mawĩhia na mawaganu ma arata aku, aya tũtwaranaga hamwe nao. Marekere Ngai, marekere mũrĩithi mwega, maririkane no matoranĩrie. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtatoragio nĩ mbara. We nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũrakuire na ũraingĩra thĩinĩ wa mbĩrĩra na ũramiuma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga harĩwe mũrĩithi wa ma, tweiga harĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũĩ nĩwe ũtorania witũ na nĩwe hinya witũ. Tũĩ nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Tũĩ nĩwe tũgũtũra tũinamĩrĩire na tugĩte wĩ mũtheru. Nĩwe tũgũtũra twambararĩtie Ngai ũhotani witũ, Ngai ũgitĩri witũ, Ngai mũtũmenyereri. Jehova tũtigithũkanie na moko ma andũ arĩa maitaga thakame, tũtigithũkanie na moko ma andũ arĩa ageri ngero. Jehova tũthambie no tũtherie na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ. Na tondũ wa hinya na ũhoti Mwathani, hi andũ aya mũrigo wa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa mahoya na kwambararia wĩra waku, na nĩgetha wĩra ũyũ ũhũthe na ũrutĩke. Kũithia andũ aku mũrigo Mwathani, wa gũthiĩ keheri-inĩ, wa gũthiĩ ngurunga-inĩ, wa gũthiĩ nyũmba-inĩ cia mahoya, meigua na memenya Jehova na merirĩrie ũndũ ũcio ũrotwarana hamwe na andũ aku. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũĩ we nĩwe ũtorania witũ, tũĩ we nĩwe hinya witũ. Ndũkanareke tũrwo nĩ hinya, ndũkanareke twage thayũ tũgĩgũtungata. Ndũkanareke mũthamaki wa thamaki twage kũrũgama kĩgongona-inĩ, ona kana twage kwaria kiugo gĩaku, nĩ tondũ wa kũhatĩkwo nĩ maũndũ. We wĩ Ngai, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Tũĩ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwaki ayure jaba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka
ore hinya ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagathaĩka riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. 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 Ayure jamba Jesu
hĩndĩ ya gũtiarĩ wakũnyonereria njĩra ya ũtheri. Nĩ Mwathani wakwa wanjohire ndĩnya yora rĩa ma kĩrũgamia wega njĩra ya ũtheru. Na inyuĩ nĩngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ, mwĩmenyererei wega ngoro cianyu ikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta. Na muoroto wayo nĩ kwĩhĩtithia andũ njĩra ya ũtheru. Inyuĩ mwĩrirĩire gũkinya matu-inĩ, mũikare ũtheru-inĩ, mũthenya wakinya no tũkambata. Na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga, mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria marathahĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ yombirwo. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩciahurũka, mathĩna mathĩna na mbara cia thĩno tũciahoro ma itigatuona rĩngĩ tene na tene. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩciahurũka, mathĩna mathĩna na mbara cia thĩno tũciahoro ma itigatuona rĩngĩ tene na tene. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Rĩrĩa ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana, thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori,
tukainagira Jesu munene wa thayu. Muthigari uria mwega ni uria uruagira uthamaki na hinya tuko na muthenya. Niwe uheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori. Tũkainagĩra Jesu mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Na Yesu asifiwe sana. Kiki nileta kijana onani. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa gũkuĩrwo mũtharaba-inĩ na kũmenya nĩ Ngai nyendete na nĩ Ngai ũnyendete. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, na wĩ karibu sana nĩgetha tũgocithie rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, tũkĩmwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani wake. Ngatĩĩa rĩtwa rĩa Ngai, ngatĩĩa rĩtwa rĩrĩa rĩ hinya, na ngagoca rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Danieli, na nĩgetha tũthome, tũigue, tũmenye, tũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na ngetĩkia Roho Mũtheru wa Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ, na hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana, na ũtwarania wa Ngai nĩ ũkuonekana. Rekei tũhoe. Nĩndagũtĩĩa mũno we mũrĩithi mwega, nĩndagũtĩĩa mũno we mũrĩithi ũrĩ thayũ. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Mũrungu mwene hinya. Njiguĩrĩra tha tu nĩ tondũ wa ũhotani waku, wĩtĩkĩre tu kũnyita na guoko gwaku gwa tha. Ndeithia Mwathani na ũmenyerere maũndũ-inĩ mothe. Ndeithia Ngai, Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe naniĩ maũndũ-inĩ mothe. Nyitana guoko gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha, guoko gũtangĩhota gũthunwo nĩ mũndũ, guoko kũrĩ hinya na guoko kũrĩ ũhoti. Ndenengerana harĩ we Mwathani, we mũrĩithi mwega, ũndeithie na ũmenyerere. Ũhĩgio nĩ Roho waku Mũtheru, reke tũrutwo nĩ Roho waku Mũtheru,
atuhe ũguũrio na ũtaũku na ũmenyo wa maũndũ ũrĩa ũgũtũteithia mahinda marĩa tũrĩ na matukũ-inĩ marĩa tũrĩ maithirĩro. Mweri wa 10 nĩ mũingĩ nĩ tondũ wathana ũtugi wa Ngai. Nĩ thengio na nĩ wega nĩ tondũ wotorania ũrĩa Ngai witũ atũtoranĩirie naguo, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwĩkaribu sana ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ njũĩ nĩ tũteithĩkĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na tũgakorwo tũthomete ũhoro wa ibuku rĩa Danieli. He mũndũ ũmwe ũthekirie mũno ũtukũ, akĩnjĩra ũndũ ũyũ nĩ witũ, ũndũ ũyũ nĩ witũ, na nĩma ndarora ndona nĩ witũ, atĩ ũndũ ũyũ ti wa mũndũ ũmwe, nĩ witũ ithuothe. Na ndarora ndona nĩma nĩ witũ, ti wa mũndũ ũmwe. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ndiũĩ kana we nĩ ũtuĩte ũndũ ũyũ nĩ waku. Ndiũĩ kana we nĩ ũtuĩte ũndũ ũyũ nĩ waku. Ndiũĩ. Niĩ nĩ ndĩũtuĩte nĩ wakwa, na nĩ ũndũ ũkũgacĩra mũno, na nĩ ũndũ ũgũthiĩ na mbere mũno thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku, na Ngai ahũthie rũrĩmĩ rwaku ũkĩwaria. Nĩ ngenaga nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai atũrutaga, na nĩ ngenaga nĩ tondũ wa hinya ũrĩa Ngai witũ atũheaga, na nĩ ngenaga nĩ ũrĩa mwĩrutanagĩria mũthenya na ũtukũ, ona gũkorwo mũkĩrutana na mũkĩaria kiugo kĩa Ngai. Ũgakorwo nĩ wathirirwo nĩ guoya, nĩ wemenyire, nĩ wetaũkirwo, na nĩ ũhotaga kwaria kiugo kĩa Ngai wega. Ũguo nĩ ũhotaga kwarĩrĩria ũthamaki ũyũ, na nĩ wega nĩ tondũ wa kwenda Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra Ngai ũyũ akũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, ta kĩndũ gĩake kĩa wĩra. Bwana asifiwe sana. Danieli no kwĩrutanĩria merutanagĩria mũthenya na ũtukũ nĩgetha mahũthĩrwo nĩ Ngai. Jeremia taguo no kwĩrutanĩria merutanagĩria nĩgetha mahũthĩrwo nĩ Ngai wega. Ona andũ megwĩtwa Isaia na arĩa angĩ othe na Ezekieli no kwĩrutanĩria merutanagĩria nĩgetha mahũthĩrwo nĩ Ngai. Ũmũthĩ ũyũ acio matigĩtũraga, no kiugo kĩrĩa gĩekĩrirwo ngoro-inĩ yao nĩ mũwandĩki Ngai akĩwĩkĩra hinya nĩgetha gĩtuĩke ũteithio kũrĩ ithuĩ mahinda-inĩ maya. Nĩ gĩtũteithagia na nĩ tũtũraga tũkĩririkanĩte, na tũgakorwo tũrĩ na ũhotani mũnene mũno mũno thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Ngwĩraga niĩ ndiendaga kũmenya Bible ingĩ, tondũ ĩno nĩyo ndakorire, na ti kuga ndithikagĩrĩria, na ti kuga ndionaga kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere thĩ ĩno ya Ngai. Nĩ nyonaga nĩ tondũ maitho makwa nĩ magima, na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũgima. Ũguo rĩ, rekei tũtue matua ma kũrũmĩrĩra kiugo kĩrĩa tũĩ, kũrũmĩrĩra ũhotani ũrĩa tũĩ, tondũ ũyũ tũrerwo tiguo mũriku. Ngai no ekaga maũndũ manene twĩ thĩinĩ waguo. Nĩ ndakora nyandĩkĩirwo message nĩ mũndũ akanjĩra nĩ harĩ ibuku rĩngĩ rĩheanĩte ũhoro wa Danieli wegega, na nĩ akwenda kũrĩnjethera, na ndakĩmwĩra ambe atige nyambe ndĩkie rĩrĩ, tondũ na rĩrĩ ndigĩthomete, ona ndirĩkĩtie. Wona ndarĩkia rĩrĩ ndenda kũ-graduate rĩ, nĩ ngũmwĩtia rĩu rĩngĩ. Nĩ message haha thimũ-inĩ. Andũ nĩ makinyĩte ihinda rĩa kwenda kũhũra kiugo na mabuku, makwandĩka mabuku mao na experience yao na revelation ciao,
na ti ũru, no reke twambe tũthome rĩrĩa Danieli, na tũtirĩ haraihu to twĩ chapter 2, ũguo no tũkĩte, na nĩnjũĩ Ngai witũ no mũtugi. Ũguo mwĩ karibu sana ariũ na arĩ a ithe witũ, tondũ hihi tũtigĩtie kwĩrwo ndeherwo andũ angĩ erũ, andũ angĩ marĩthikagĩrĩria wega, andũ angĩ marikarikĩrĩte, andũ angĩ mena hinya. Rĩu niĩ nĩnjiganĩrĩte nĩwe, na ndinyararaga hinya ũrĩa Ngai akũhete, ndinyararaga ũhoti ũrĩa Ngai akũhete, na ndikũiraga, na nĩmenyaga we nĩwe Jesũ akwĩrĩire mũtharaba-inĩ, na niĩ ngamenya nĩ gũkwĩrĩrwo ndakwĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Ũguo rĩ, Ngai nĩagũtoranĩrie. Ũndũ ũrĩa njũĩ rĩ, nĩtũhetwo hinya mũingĩ, na tũrĩ athamaki, tondũ nĩtũthamakagĩra ũthamaki wa nduma. Ũthamaki wa nduma nĩtũhetwo hinya wa kũũthamakĩra. Ũthamaki wa nduma nĩtũhetwo hinya wa kũũthamakĩra. Ũthamaki wothe ũtarĩ wa Ngai witũ ũkoragwo rungu rwa magũrũ maitũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩtũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na ira nĩtũratigĩrĩire ũhoro wa Danieli agĩcokeria Ngai witũ ngatho thĩinĩ wa Danieli 2 laini ya 23, na tũgakorwo ũndũ ũcio nĩtũraũiguire wega, na nĩnjũĩ andũ aingĩ anyu nĩmarataũkwo, nĩmarathi magĩtaũkagwo nĩ mũgwetere wa ciugo na mũtaũkĩre wa mahoya na mathaithana, nĩgetha hinya na ũtwarania wa Ngai witũ wonekane. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩngwendaga tũrore mũcokeria wa ngatho wa Danieli. Thutha oima mahoya-inĩ, akĩguũrĩrio maũndũ marĩa Ngai witũ amũguũrĩirie na maũndũ marĩa erĩtwo nĩ Danieli. Tareke twambe tũmenye atĩrĩrĩ, mĩario ya Danieli rĩ, nĩratwarana na matũ ma Ngai. Mĩario ya Danieli, mathaithana ma Danieli rĩ, nĩmaratwarana na matũ ma Ngai. Ngai arenda kũigua atĩa kuma kanua-inĩ ka Danieli, nĩgetha ihoya rĩcoke rĩ, Ngai eharĩirie gũgũthikĩrĩria atĩa, nĩgetha ihoya rĩcoke, nĩgetha ũtugi wa Ngai wonekane rĩ, Ngai eharĩirie matũ make maigua atĩa kuma harĩ we. Na nĩ wega twĩcirie ũhoro ũcio mũno. Tũmenye atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ arabatara kũigua kuma kũrĩ ithuĩ, tũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na twĩkĩrĩtwo hinya nĩ ũhotani wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũguo rĩ, ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, ndiũĩ Ngai eharĩirie kũigua atĩa, nawe rĩ, ndiũĩ wĩharĩirie kũgwetera Ngai atĩa. Nĩ harĩ ũrĩa wĩharĩirie kũgwetera Ngai. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, no nĩ ũndũ rĩngĩ hihi ũngĩndeithia, tondũ nani ndikĩũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. No ũhote kwaria ũkĩrĩaga, no ũhote kwaria ũkĩrĩaga, no ũthiĩ ta rĩu kwĩ mũthamaki, ũthiĩ kwaria nake ũkĩrĩaga irio kana ũkĩrĩaga kĩndũ ta ũgĩchiu. Ndiũĩ kana no ũhote gũthiĩ, no ũhote. Ndũngĩhota gũthiĩ mbere ya Ngai, ndũngĩhota gũthiĩ mbere ya Ngai wĩna ciugo itaraiguĩka, ta mũndũ wĩna kĩndũ kanua. Nĩ gũkũritũha na nĩ gũkũma.
Bwana asifiwe sana. Uguo ri kwaya gukorwo nĩmĩ citũ nĩ ciathingirwo nĩ mũcukani, nĩkĩo tũhoyaga tarĩ kũrĩa tũrarĩa tũkaga kũigua ũrĩa tũroiga. Ndiũĩ kana haha nĩ ũkũnielewa. Kwaya gũkorwo kũrĩ indo ciekĩrirwo kanua-inĩ gaitũ na nĩmĩ-inĩ citũ, akorwo nĩkĩo mahoya maitũ matakinyaga matũ-inĩ ma Ngai, ũkaiguĩkaga ũkĩhoya rĩ tarĩ kũrĩa ũrarĩa. To Saitani nĩ ohire nĩmĩ citũ, Saitani nĩ aritũhirie, na nĩkĩo kuona Musa onaga nĩ atondoiraga. Gũtondoira kwa mũndũ, kwaya gũkorwo nĩ roho, wakuoha rũrĩmĩ wage kũiguo nĩ Ngai, ta mũndũ wĩna irio kanua tondũ ndũngĩkĩigua ũrĩa aroiga. Na ũkĩona mũndũ ũraria kĩrĩaga rĩ, nĩ mũndũ ũtarĩ na table manners. Bwana asifiwe sana. Tĩu nĩ ngima ararĩa, nĩ araria. Irio ikoragwo ciĩ thaka, ciĩ thani-inĩ na ciĩ dish-inĩ, no ciĩ kanua gaku ndũrona kĩndũ gĩcong'i ũguo. O mũndũ ndangĩrirĩria irio iria ciĩ kanua gaku, na no ũtũme mũndũ anyarare nginya irio iria ciĩ thani-inĩ kana iria ciĩ dish-inĩ ũngĩaria ũkĩrĩaga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndiũĩ kana rũrĩmĩ rwaku nĩ ruohe, ũrahoya tarĩ ta kwĩna indo kanua, ndũrahota kumũkania ciugo iria ũrera Ngai. Tarĩu andũ arĩa mathiomaga nama na roho, to thiomi ciĩkuo cia Ngai, nĩ ũiguaga rũrĩmĩ rũu nĩ rũhũthũ na thiomi icio nĩ irĩ feelings, nĩ cia Ngai. Bwana asifiwe sana. No thiomi njohe kana mũndũ agĩthioma thiomi rũrĩmĩ rũhana ta rwĩna irio kanua na ngwĩciria nĩ mũranyita wega na mũkandaũkwo, ndũngĩiguĩka ũrĩa ũroiga, ndũngĩiguĩka ũrĩa ũraria. Nĩ wega gũtamũka ciugo ũndũ ũrĩa ũbataire na ũndũ ũrĩa ũracokia ngatho nĩ tondũ waguo. Tarora mũtamũkĩre wa ciugo wa Danieli nginya harĩ Hanania na Misaeli na Azaria. Hanania, Mishaeli na Azaria, acio nĩo Shadraka, Meshaki na Abednego. Ona gĩtamũka ciugo kũrĩ andũ aya rĩ, ti rũrĩmĩ rwĩna irio kanua, ngwĩciria nĩ mũranyita ũrĩa ndĩrenda kuga. Ti rũrĩmĩ rwĩna thubu kanua kana cai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ arotũririkana. No nyende Ngai atũhe ciugo matũ make mekwenda gũthikĩrĩria. Angĩkorwo we wĩ mũndũ ndũngĩhota gũthikĩrĩria mũndũ akĩrĩa na akĩaria rĩ, na wĩ mũndũ rĩ, na nginya ona irio iria cigĩrĩirwo metha-inĩ no ikũirie ngoro rĩ, ũremwo nĩ kũrĩa nĩ tondũ wa mũndũ gũkũhe ũhoro akĩrĩaga. Na nĩ kũrĩ na mĩtugo mĩũru, nĩ kũrĩ na mekĩra maĩ haha makageria tu kwaria. Ngai witũ ndangĩkũigua. Nĩ ndĩrenda tũmenye atĩrĩrĩ, ariũ na ithe witũ, tũteithanie niĩ nawe, tondũ twĩ thĩinĩ wa Bible study, tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa Mwathani.
nĩ ciugo irĩkũ tũbatiĩ kũhũthagĩra mbere ya mũthamaki wa thamaki? Nĩ ũndũ ũrĩkũ abataraga nĩgetha gũthikĩrĩrie na kũigue? Ta rĩu rĩ, nĩ tũrĩ comedians aingĩ mũno Kenya, na Ngai amarathime, tondũ nĩ ma content creator. Na mũndũ rĩ okaga na content yake, no nĩ harĩ arĩa wendete. Mwathani arogocwo. Tani nĩ nyendete content ya Kubai na Makoha, aya Vioja Mahakamani. Nĩ nyendete content ya Kubai na Bote, na nĩ ndĩmabuataga mũno. Ũngĩthikĩrĩria waigua ũrĩa wage kũigua ũrĩa content creator aroiga rĩ, ndũngĩgĩa cama wa kũmũigua, ndũngĩgĩa cama, ndũngĩgĩa na interest ya kũmũthikĩrĩria. Nĩ thikagĩrĩria content creator aitũ na nĩ ngenaga nĩo. Bwana Yesu asifiwe sana, na Ngai amarathime marĩ harĩa marĩ. Na mũndũ ta Kubai ndambirie kũmũthikĩrĩria tene mũno, o hĩndĩ okaga kũrandũrwo rũni. Kubai ndarĩhaga rũni. Kaũndũ kau nĩ kanjakire mũno na gagĩtũma nyende gũthikĩrĩria ena ũrutani wĩho. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ harĩ cama ũrĩa Ngai endaga kũigua thĩinĩ witũ tũkĩmwarĩria na ciugo. Nĩ harĩ na ũndũ ũrĩa Danieli arahoya na aratarĩria, na ũndũ ũrĩa abatarĩte, na ti ũingĩ wa ciugo, no Ngai akamũigua na akamũthikĩrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo rĩ, ndigũkĩringithania mahoya na content creator, no ndĩrenda nĩgetha ũnyite na understand gacama karĩa wendaga gũthikĩrĩria kuma harĩ mũndũ, kaũndũ karĩa wendaga kũigua kuma harĩ mũndũ. Ona nyĩmbo ti ciothe ũthikagĩrĩria. Nitũ nĩ harĩ nyĩmbo iria cinguaga mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ harĩ na ũndũ ũrĩa ũiguaga thĩinĩ wa nyĩmbo-inĩ icio, we na wĩ mũndũ ũkaigua na nyĩmbo icio nĩ cinguaga mũno. Na ingĩona ti nyĩmbo cia mahoya, no nĩ itũmaga ũrikĩre Ngai-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo. Ũkarikĩra Ngai-inĩ mũno nĩ ciugo iria ciĩ thĩinĩ wa rwĩmbo rũu, na rwekĩrĩtwo rũrĩmĩ-inĩ rwa mũndũ nĩ Ngai rwĩmbo rũu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkĩrutana ũrutani-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, nĩ harĩ kĩrĩa wendaga kũigua. Ta rĩu niĩ nĩ ndarĩ na thĩna tũkĩambĩrĩria na inyuĩ, tondũ andũ othe manjĩra matiraigua ũrĩa ndĩroiga, no magagĩũka tu gũgĩikara hau na matiataũkagwo nĩ ũrutani ũrĩa ndĩrarutana. Ndiũĩ kana nĩ kĩrathi ndarĩ thĩ mũno, magakorwo o me igũrũ. Tondũ rĩngĩ nĩ ũgũkĩrigwo kana hihi nĩwe wĩ igũrũ kana nĩo me thĩ. No rĩu ndagĩka-inĩ ĩno rĩ, nĩ tondũ wa gũthoma kiugo kĩmwe kĩmwe rĩ, andũ othe magĩũka na makĩgĩa na interest ya kwenda gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai na gũthoma Biblia, na makĩambĩrĩria kũnyita ũmwe ũmwe. Mũgĩgakinya hau mũkinyĩte ariũ na ithe witũ rĩ, nĩ wĩra mũrute. Nĩ arĩa maiguaga kiugo na arĩa mendaga gwĩthomera kiugo kĩmwe kĩmwe, na angĩ nĩ manogaga.
no nyende tumenye nĩ mũgambo ũrĩkũ tũbatiĩ kũhũthĩra harĩ Mwathani nĩgetha matũ make mende kũigua, maitho make mende kuona. Nũ ũcio ũrahoya? Angona ti kwanĩrĩra mũno ariũ na arĩ ithe witũ, angona ti kuga mbu kana gwĩtungumania mũno, no nĩ tũrabatara gũkorwo na soothing voice. Mũndũ wothe angĩenda kwĩhaia, nũ ũcio? Haleluya. Tareke tũigue ekuga ciugo irĩkũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ marũgamaga mbere ya andũ makoneka ta hatarĩ ũndũ mangiuga, na atua kwaria ũkaihaia, kamũndũ ũcio angĩhota kwaria, kamũndũ ũcio ena point. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũgathikĩrĩria, ũgathikĩrĩria, na ndekuonekaga ta harĩ ũndũ akiuga. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndĩ kanitha-inĩ wa Dodora, ndatũmirwo mathiko itũra rĩa Ngong, na ndatũmagwo nĩgetha ngagĩthirĩre nakũu, na ngacambĩre nakũu. Andũ acio ngĩkora nĩ andũ marĩ na hinya ũrĩa kanitha eteciragia. Korwo kanitha nĩ amenyaga andũ acio, mũndũ ũcio kwĩte andũ ao mena hinya na ũhoti mũnene, tondũ nĩ kũragwo ũragĩtwo nĩ mĩkora na erĩgĩte kanitha kuma wakĩbatithio. Korwo nĩ kwamenyekanĩte brother ciake ũrĩa itariĩ, sister ciake ũrĩa itariĩ, tũngĩakinyĩte kuo tene kanitha wothe nginya bishop. No gĩtuĩka tondũ rĩu mũndũ ũcio nĩ kũragwo, tũtikũhaka kanitha gĩko, tũmahi gĩthirĩ. Gĩthirĩ nĩ ũbatiĩ gũthiĩ kũhakwo gĩko. Na ngĩthiĩ, na ndakinya kũrĩa mathiko makĩrĩ, andũ a bamĩrĩ arĩa magĩtũnganĩte harĩa ndaingĩririe, mwene mwana akĩnjũria, nĩwe ũtũmirwo? Nĩ niĩ ndomirwo. Sister ya tata wa mwanake ũcio wakuĩte akĩũria atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũngĩ magire mangĩtũma? Ndĩrĩ o hau. Ngĩkira. Mũtumia ũngĩ warĩ hau, arĩa maikaraga meandatarĩtie ũguo matoĩ kũgũtha nguo. Ũngĩona mũtumia ũtoĩ kũgũtha nguo niĩ na ndingĩkũhe ũtongoria handũ. Mũtumia ũtoĩ mũhũrĩre wake wa nguo agĩikara thĩ, ingĩkũhe. Akiuga rĩu rĩ, ona agĩkorwo mwana witũ no gũkĩũragwo arakĩũragirwo rĩ, nĩ tũkĩbatiĩ kũnyararwo ũũ nĩ kanitha ũgatũtũmĩra mwana? Gũkĩario na ndĩ hau, na nĩ niĩ ndĩthi kana mwende kana mũtiende, na no niĩ ndĩhunjia. Matũ makwa maraigua atĩa? Na gũkirĩrĩria nĩ kwega. Mũirĩtu ũngĩ ũrĩa werĩtwo arehe cai, akiuma na kũrĩa oimĩte, agĩũka akiuga ĩhĩ nĩ nderwo mũhunjia nĩ akinyire. Akĩrwo ũrĩa twatũmĩrwo rĩ, akĩũria ndũkamũgũrũkaga. Ũcio kanitha ona akĩrĩ kũmũtĩĩa ũmũtĩĩte mũtũmĩirwo mũhunjia gĩthirĩ. Nĩguo moririe kamũgũrũkaga, tondũ nĩ ndahunjĩtie itũra rĩa Kĩbĩra
na nĩo maheanĩte plot ĩrĩa twahunjagĩria thĩinĩ wa Kĩbĩra kũrĩa slums-inĩ. Na ũguo nĩ agerete keca-inĩ twanagĩkorwo nao. Na ndakwĩra nĩ guoko kwa Ngai kuonekanire, nĩ hinya wa Ngai wonekanire. Ngai akĩenda gwĩtĩithia nĩmĩ-inĩ cia andũ arĩa mekwaragia. No ũririkane nĩ njiguire ngoro yakwa ĩna ruo, ona tiga nĩ kũmenya nĩ ndĩhunjia kiugo kĩa Ngai-rĩ na kwenda Ngai-rĩ, na rĩrĩ ti irima rĩa mũrũthi ndaikio nĩ irima rĩa mĩario-rĩ. Ũyũ ti mwaki-inĩ ndaikio ta ũrĩa wĩkire Shadraka na Meshaki na Abedinego nĩ mĩario-inĩ ndaikio-rĩ. Ũndũ ũcio ũkĩhũthĩra, ona gũtirĩ mathiko mahonokirwo nĩ andũ aingĩ ta macio. Gũtirĩ mathiko mahonokirwo nĩ andũ aingĩ ta macio, na ti kawaida kũhunjia mathiko gũkahonokwo. Mĩoyo mĩingĩ ĩkĩrirĩria Mwathani, no wambire kũgerera kũ? Wambire kũgerera ruo-inĩ rwa ciugo, na waingĩra mathabahu-inĩ Ngai agathekia ũndũ ũcio, akareka ũrũgame akũhũthĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa wabici kana thĩinĩ wa nyũmba ya nathĩinĩ nĩ wĩkirwo matharaũ nĩ arĩa mwĩnao, na matikũĩ na matirĩ makuo, no nĩ makũnyararire, makũhũthia, makũira, mona ta hatarĩ ũndũ ũngĩka. No mwene gũkũhũthĩra na mwene gũtũmwo-rĩ, akinyĩrio ihinda rĩake-rĩ, na ihinda rĩake rĩakinyĩrĩra na rĩagacĩra-rĩ, akareka tũnua tuothe tũkwarĩtie tũkire. Nĩ ndahutirie ũhoro wa ciana iria ihithagwo. Kira ruta rĩu gũkũ kũrĩa aciari matũra mahithĩte ciana tondũ nĩcio njira igĩciarwo. Na wonji ũcio wao ciana ici nyingĩ ciacio ti kawaida. Nĩ puppet ya kĩhihĩro kĩa mbeca. Nĩho ũtonga wao mahithĩte. Hakuhĩ marũwĩre kũu. Arĩ othe tuma nao wabici. Ngĩmera na mũndũ wĩna ciana cia gĩthemba kĩu imũre tũhoe. Tũhoere ciana icio. Tondũ na rĩu nĩ ũramenya wĩ haha, no tigire mwana ũcio agĩtecekera bedroom. Na nĩ ũĩ nĩ mbeca ũrogotaga nake. Kana nĩ wonje wa kawaida wa ũrutani wa Ngai, wa gũtũma rĩtwa rĩa Ngai rĩambarario. No mwana ũyũ-rĩ nĩ ũmũherithĩtie, ndũrekaga andũ mamũmenye, ndũkae gũcamba. Bwana asifiwe sana. Ngĩkĩaria ũrĩa Roho wa Ngai andeithirie. Na arĩa othe marĩ na kanua tũgũtũgũ kũrĩa wabici-rĩ, kanua werĩire-rĩ, na kanua ga kũnyarara na kũira-rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ciana icio. Othe marĩ atatũ angana. Ona ũmũthĩ ũyũ ngwĩciria no makĩnjethaga ndikĩũĩ, tondũ ndakĩrĩkia nĩ manjethire mũno. Ngĩmera ihinda nĩ ithiru, nĩ ndoima kĩgongona-inĩ, na wĩra ũrĩa Ngai ekũhete niĩ nĩ ndutire. Ngĩinũka. Bwana asifiwe sana. Ũguo-rĩ, through Danieli kũgererio mwaki-inĩ na ruo-inĩ, matũkũigua nĩ kũrĩ na ũragani ũgũthiĩ na mbere, nĩ kũrĩ na gĩkuũ kĩarekererio, nĩ kũrĩ na ũhoro mũritũ warekererio wa andũ arĩa ũgĩ, akĩmenya nĩ ngũnyiha. Na ũhoro tondũ nĩ wanditũhĩra mũno,
nĩ ngũthiĩ kũũgaya kũrĩ Hanania na Mishaeli na Azaria. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ruo rũrĩa wanagerera thĩinĩ waruo rũkwerekagĩria kũwe. Andũ aingĩ managerera ruo-inĩ makerekera ũrogi-inĩ, magathiĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Wanarakario nĩ mũiru waku, ũkona no ũmũrogeire ng'ombe, ũmũragĩre ng'ombe, ũmũikĩre ng'ombe waya, steel waya na icuba, ũgakoraga ng'ombe ĩragwo o ĩmwe ĩmwe. Ũgakoraga ngũkũ ciaku nĩ ciĩkĩrĩirwo cumbĩ tondũ nĩ ũrakaranĩrie na mũndũ. Matũ maku nĩ harĩ ũndũ ũrĩa mambire kũigua. Waga roho wa gũkirĩrĩria, waga roho wa gũkindĩria, wona no ũthire ũgo-inĩ kana ũragũri-inĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, kũigua kwa Danieli ũhoro wa kũragwo kwa andũ arĩa ogĩ a Babuloni, nake agataranĩrio nao thĩinĩ wao, akĩmenya nĩ ndaigua na nĩ ũndũ mũritũ mũno, no guoya ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mwathani Ngai witũ aromũrathima. Ũguo rĩ, Ngai witũ nĩ endaga kũigua nĩ atĩ ũrenda. Nĩ ciugo irĩkũ ũharĩrĩirie cia kwarĩria Ngai, ũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai? Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ. Danieli arĩkia kũgweta ciugo icio rĩ, namenya ciugo icio nĩ ngwete na nĩ acigwetete matũ-inĩ ma Jehova Jireh rĩ, akĩoya ikinya rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ mũĩ to ũkorwo tũterethaga wĩra-inĩ wa Ngai to tũtirĩ ciugo njega twaragĩria Ngai. Twathiĩ kũrĩ Ngai mahoya-inĩ no inegene, no complaints. Nĩ twaya gũkorwo tũtiumaga level-inĩ ĩrĩa tũrĩ tondũ tũtihotete gũcokeria Ngai witũ ngatho. Ngai ũyũ arotũririkana, Ngai ũyũ arotũhotanĩra. Ũyũ nĩwe Ngai ũrenda ciugo kuma kanua-inĩ gaku, ciugo njega, ciugo thuranĩre, na ti ciugo itaraiguĩka. Mũtamũkĩre wa ciugo na mũhoere wa Danieli nĩ ũraiguĩka. Nĩkĩo maandĩko maroiga nake Danieli agĩkumia Ngai wa igũrũ. Agĩkumia Ngai wa igũrũ. Na ngoro yake ĩkĩmenyeka ĩno ĩrakumia Ngai wa igũrũ. Meciria make makĩmenyeka matirĩ handũ hangĩ marongoreirio tiga gũkumia Ngai wa igũrũ. Ngoro yake ĩkĩmenyeka no Ngai wa igũrũ ĩragatha. Mwĩrĩ ũyũ wake ũkĩmenyeka ti-itherũ ĩno nĩ hekarũ ya Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nginya ndwara ciake cia magũrũ, njuĩrĩ ciake cia kumagia Ngai wa igũrũ. No ithuĩ nĩ tugaga nĩ Ngai wa igũrũ tũrakumia, tũkĩmenyaga nĩ ng'ania tũratema, nĩ ng'ania tũrenda kũiguithia ũru. Mahoya macio nĩ ta mahoya ma mũndũ wĩna irio kanua, gũtirĩ kũndũ mangĩthiĩ matũ-inĩ ma Ngai. Kĩhunjio nĩ tũcetaga gĩa gũtemana. Kiugo kĩu gũtirĩ kũndũ gĩthiaga, ariũ na arĩ ithe witũ. No nĩ ndacete kĩhunjio gĩa gũtemana, nĩ thoma maandĩko.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkĩhoya Ngai wa igũrũ rĩ, meciria maku makoragwo kuo. Ngoro ĩno yaku ĩkoragwo kuo. Maitho maku makoragwo kuo. Nĩ kũrĩ andũ angĩ maingĩraga mahoya-inĩ, twĩhaga mahoya-inĩ nĩgetha tũnyite wega. No maingĩraga mahoya-inĩ nĩgetha maiguo nĩ moĩ kũhoya. Menyerera mũno. Macio nĩ mahoya ma mũndũ wĩna irio kanua, ndũngĩiguo. Nĩ mĩario ya mũndũ wĩna irio kanua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ angĩ mekaga ũndũ tondũ nĩ ũrekwo. Ũgĩkumia Ngai wa igũrũ. Anga nĩ njitirwo tũmata mũno. Gũtirĩ tũmaĩ tũhiũ. Ũgĩkumia Ngai wa igũrũ rĩ, ũmũkumagia nĩgetha mũndũ ũrĩkũ one. Ũgĩkumia Ngai wa igũrũ. Ũkĩhunjia rĩ, ũhunjagia nĩgetha aigue. Ningĩ gĩtũmaga wone thutha wa kũhunjia andũ magĩthiĩ kũrũgama harĩa magomano-inĩ ma njĩra, nĩgetha morie andũ gĩthomo kiuma baya. Nĩmuonire nginya ona bishop atarĩ kuo wĩra no ũrutĩke. Andũ mamakire nĩ niĩ, andũ manjĩtigĩrire, hoire andũ mambĩrĩria kũgwa ũmwe. Andũ marigirwo hinya ũcio ndutaga kũ. Ũcio nĩ ũtungata wa mũndũ wĩna irio kanua. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai mwene ũhoti nĩ atwarane hamwe na ithuĩ. Ngai mwene kwĩhokeka nĩ onekane ũtũũro-inĩ witũ. Tũkĩaria ciugo mbere ya Ngai, tũkaria ciugo iraiguĩka. Tũkĩaria na Ngai ona kĩgongona-inĩ, tũkaria ciugo iraiguĩka. Tũgĩthaitha Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa twendete, tũgathaitha Ngai na mũthaithanĩre ũraiguĩka. Tũgĩcokeria Ngai witũ ngatho, tũgacokeria Ngai witũ ngatho na mũcokeria wa ngatho ũrataũkĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo rĩ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Kwaga gũkorwo ũtũrĩte ũhoete Ngai, hũthĩra kiugo gĩkĩ nĩgetha ũnyite ta mũndũ wĩna irio kanua. Kwaga gũkorwo nĩkĩo mahoya maku matakinyagĩra igũrũ kũrĩ Mwathani, tondũ mahoya maraiguĩka na marataũkĩka. Ũndũ ũngĩ, tondũ ciugo itiraiguĩka. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, na harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkũruta. Ũhoro wa mũcokerie wa ngatho
andu matire mautaũkwo nĩ thiri yaku na Ngai waku. No rĩu ithuĩ ngatho citũ tũciĩkĩraga mitandao-inĩ, nĩkathi gũcokia ngatho nĩ tondũ wa Ngai kũndathima na ciana. Ũkahi tũthiĩ tũgacokia ngatho, nĩ ciaku nĩwe wathi gũcokia. Niĩ ihinda rĩakwa rĩa gũcokia ngatho ciakwa rĩtigũkinyĩte. Tiga ta rĩrĩ rĩharĩrĩirio rĩrĩ gĩathĩ, tũkerana andũ a Ngai, rekei tũgĩe na mũthenya wa mweri 10 wa gũcokeria Ngai ngatho, nigetha to break the bread, nigetha tũingĩre ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ. Na arĩa mena maitho ma kĩroho marora nĩ marona ũndũ ũcio nĩguo gũthiaga. Rĩrĩ nĩ igongona rĩa ngatho rĩa ũtungata na rĩa ũthĩnjĩri. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nowe ũringĩirwo kĩama nĩ Ngai. Igongona rĩa ngatho nĩ rĩaku we na Ngai waku. Igongona rĩa ngatho nĩ rĩaku we na Ngai waku. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ nĩ twendaga gũkuithia andũ mĩrigo ya ngatho mĩciĩ-inĩ, na nĩwe ũraririkana ũrĩa wĩkĩirwo nĩ Ngai. Ngai nĩ atũteithie mũno, tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa mũtoĩ-rĩ mũtioragio, no rĩu tondũ nĩmũmenyete-rĩ nĩ gwathwo mũgwathwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Taigua ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Danieli aroiga, nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũkumia. We Ngai wa maithe maitũ, nĩ ũrota ũrĩa aracokeria ngatho, tondũ andũ nĩ mendaga gũkumio. Tokorwo ta reke hũthĩre mũthuri ũyũ gwĩtwo Arioku, tondũ nĩwe watũmire Danieli amenye kwĩ maũndũ mambũkĩrĩra mario nĩ mũthamaki. Ta reke tũhũthĩre kiugo gĩkĩ no tiguo hakĩandĩkĩtwo-ĩ, nĩgetha ũgerie kũnyita nĩkĩ ũrorota, nĩkĩ ũraria ũhoro wakĩo, na nĩ atĩ ũroiga. Nĩ ndagũcokeria ngatho we Arioku. Nĩ tũthiĩ tũgacokerie Arioku ngatho, tondũ nĩwe watũmire tũhonoke. Ndiũĩ kana nĩ wanyita ũndũ ũcio. Nĩ tũthiĩ tũgacokerie Arioku ngatho, tondũ nĩwe waiyĩire Danieli thiri. Arioku abatiĩ kwambararia, abatiĩ kũhumbwo thũmbĩ. Kũu nĩkuo tũgũagĩra. Nĩ tũthiĩ tũgacokerie Arioku ngatho, tondũ nĩwe werirwo oragane, no nĩ akanirio kũragana na ndekũragana. Amen. Nĩ tũthiĩ tũgacokerie Arioku ngatho, tondũ nerwo oragane nĩ mũthamaki ndanoragana, nĩ aregire kũragana. Tũmwĩra nĩ thengiũ tu Arioku nĩ tondũ nĩ tũhonokirie. Arioku nĩ witũ gwĩciarĩra. Ũyũ gaka nĩ gaitũ gwĩciarĩra, gatingĩhota kwenda tũkue. Arioku ndangĩenda tũkue, ndakuire ngoro ya tha. Andũ makoima na thutha na mathĩgĩ na mbũri na thenge cia Eliezeri, makahũra mũrango kwa Arioku. Tuoka gũkwĩra tu nĩ wega, tondũ nĩ ratũmire tũhonoke rũhiũ rwa njora rwa mũthamaki wa Babuloni. Ngai nĩ arakũhũthĩrire, tũtinakua. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Ũcokagia ngatho harĩa hatarĩ na harĩa hatagĩrĩire. Ngũhe thiri ya mũndũ gwĩtwo Daudi. Daudi angĩahĩtirie oragĩra moko-inĩ ma Ngai, no Saũlũ oragĩra moko-inĩ ma Samueli. Ngoro icio nĩ igĩrĩ tofauti.
nĩ hĩtĩtie ndorera moko-inĩ ma Saũlũ, nĩ hĩtĩtie ndorera moko-inĩ ma Daudi mũthamaki, nĩgetha gerie kũnina cira ũyũ. Daudi ahĩtia oragĩra moko-inĩ ma Ngai, akarirĩra Ngai wa igũrũ, Ngai akamũigua. Saũlũ ahĩtia oragĩra moko-inĩ ma Samueli, akarĩra mũno ateithio nĩ Samueli. Onawe wahĩtia ndiũĩ ũragĩra ha. Rekei twahĩtia tũkorĩra moko-inĩ ma Ngai, tondũ nĩho Daudi onire augire nĩ ndona ndĩ hairũ, kaba kũgwa moko-inĩ ma Jehova. Kaba kũgwa moko-inĩ ma Ngai, tondũ moko-inĩ ma kĩrĩndĩ no magũtambure na makũnyarire. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo nĩguo tungata witũ ũrĩkoragwo hana. Agĩcokeria Ngai ngatho akiuga nĩndagũkumia we Ngai wa maithe maitũ, o we ũhete ũgĩ ona ũhoti. Agĩcokeria Ngai ngatho na wamenyithia ũhoro o ũrĩa tũkũhoire. Kwĩna ũhoro tuma naguo, na tuoka twakũmenyithia we mwathi witũ, Ngai wa maithe maitũ, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti. Nĩ ciugo thuranĩre na ciugo hũthũ, atĩ ningĩ watũmenyithia ũhoro ũcio ũrorio nĩ mũthamaki witũ. Na Ngai ndũnatigia ũndũ ona ũrĩkũ. Maũndũ marĩa mothe nginya marĩa mekũragio nĩ mũthamaki witũ, mũthamaki wa Babuloni, mothe nĩ ũtũmenyithirie, ndũnatũhitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ ũtũmenyithirie maya mothe, ndũnatũhitha. Hallelujah. Ũguo nĩ ciugo thuranĩre cia gũcokeria Ngai ngatho, na igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ arĩthikagĩrĩria mũno. Gũtirĩ igongona rĩkenagia ũthamaki wa matu-inĩ ta igongona rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Ta rora arũme arĩa mahonirio nĩ mwathani witũ Jesu Kristo Mangũ, ũrĩa warĩ mũgeni, ũrĩa ũtarĩ na kũmenyera kwa maguta, ũrĩa waraihanĩrĩirie na maguta, nĩ mamũteithirie mũno nginya na ũhoro-inĩ wa gũcokia ngatho. Aya angĩ tondũ matindaga na Jesu kũu rĩ, monaga arĩ o kawaida, monaga kũhonio arĩ kawaida yao. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakorwo na your brother kana your sister ũheaga kĩndũ agatua no mũhaka, na ndangĩkwĩra nĩ thengio. Kana na your mom, ona wamũgũrĩra iratũ, ona wamũgũrĩra nguo cia goro, te ndaiganagĩra tondũ tiwe endete. No akorwo mamu wanyu tiwe endete, na tiwe endaga ũrathimwo, na tiwe endaga wambarario. Ona no kũmwĩringĩrĩria ũmwĩringagĩrĩria tu tondũ nĩ mũciari na ndũngĩkĩmũruma nĩ Ngai yaku ya kerĩ. No hagakorwo atĩrĩrĩ, ona ũngĩmũgũrĩra kĩkoi kĩa mirioni na nguo ya mirioni na kĩratũ kĩa mirioni, ndagakwĩra nĩ thengio, arona nĩ raiti yake mũgũrĩre. No rĩrĩ, ũrĩa endete rĩ, arohĩtie mũtore tũthaba twĩho tũkorwo twandĩkĩtwo ngoma, tũrabashu tũkorwo twandĩkĩtwo ngoma, ndiũ twandĩkagwo ngoma nĩkĩ na gũkũ thĩ. Na ngwĩciria nĩ twatigire kwandĩkwo tondũ ngoma icio nĩcio inaga atumia magũrũ mũno. Wekĩra tu twĩtagwo ngoma ũkanyoroka ũkagwa, na to wĩkĩrĩte ngoma magũrũ rĩ, tũkona nĩtuo twarehire arthritis. Tũratũ tũngĩ tũtikwenda kwandĩkwo ngoma twa atumia. We wamũtwarĩra karaba ga 10, egũtinda akiuga na ndakwĩra ng'ania wakwa ima gũkũ, eici raba. Na we mũreheire kĩa mũthece, no ndaraigua, ona ndarakũririkana. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana wanekora hatĩka-inĩ ĩyo yaciaria gĩthemba kĩu. Ũngĩ ona ndegũka na kĩndũ,
ego kana wagu ici cia ciana mami wanyu to nĩ wendete agakena ko nĩ wona ũrĩa ng'ania ngoro ya ciana ona ndarika ona kana narehera kĩndũ ndakwĩra reheire ciana ici waru cia yero no way ona ũngĩmũgũrĩra ngari tindaga ũguo arakarĩte tondũ ndũrĩ ngoro yake. Haleluya. Nĩ kũrĩ kũndũ twĩtanaga na tũkaiguo ona tũngĩaga kũigua nĩ aciari aitũ. Nĩ kũrĩ kũndũ tũringaringaga mũrango tũkahingũrĩrwo ona tũngĩaga kũhingũrĩrwo nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao. Danieli akĩmenya hitho nĩ hinya wa ihoya. Hitho no andĩke hau na capital letter. Hitho nĩ hinya wa ihoya. Bwana asifiwe sana. Andĩke hau na capital letter. Hitho nĩ hinya wa ihoya. Nĩ ihoya rĩrĩ rĩgacoka rĩgacukumwo no ũhoro wa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Ũhoro wa kwambararia Ngai na kũmwĩra nĩ wega. Rĩgatindĩkwo na ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho. Atĩ nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũkumia we Ngai wa maithe maitũ. Ngai wa maithe maitũ nĩ Ngai wa Ibrahimu, nĩ Ngai wa Isaka, nĩ Ngai wa Jakubu, Ngai wa Josefu, Ngai wa Manase, Ngai wa Efiraimu, Ngai wa rũciaro ruothe rwa mĩhĩrĩga 12 ya Isiraeli, nĩgetha ũnyite maithe maitũ nĩa. Nĩ ndagũtĩa na ndagũkumia we Ngai wa igũrũ. Nĩ ndakwambararia mũno. Nĩ ndagũtĩa mũno we Ngai wa igũrũ. Nĩ ciugo hũthũ na ciugo thuranĩre. Na ciugo icio ũgĩciaria nĩ ũkũhota gũcitamũka wega. No ndũgĩaciaria ta mũndũ wĩna thubu kanua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũhoro wa mahoya no nyende mũtikawĩingĩrie itherũ-inĩ. Ũhoro wa Roho Mũtheru mũtikawĩingĩrie itherũ-inĩ. Mũtigatuĩke kũingĩria itherũ Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai tondũ nĩ mũkũninwo narua. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Hitho nĩ hinya wa ihoya nĩguo ateremi na atwandĩkĩra na nĩguo wega nĩgetha ndũkae kũriganĩrwo. To ciugo ingĩkuga ũbuatithanĩtie nĩ kĩama. Hinya nĩ hitho ya ihoya. Hinya nĩ hitho ya ihoya. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũkumia we Ngai wa maithe maitũ, o we ũhete ũũgĩ ona ũhoti na wamenyithia ũhoro o ũrĩa tũkũhoire nĩ ũtũheire. Na to ũguo tu, nĩ watuongerera ta ũrĩa wongereire Suleimani ũtonga. Akũhoete tu ũũgĩ atarĩ na maĩ kanua, atarĩ na irio kanua, akĩiguo kĩrĩa arenda wega, agĩtaũkwo kĩrĩa arenda wega, rũrĩmĩ rwake rũtarĩ ruohe. Na wamenyithia ũhoro o ũrĩa tũkũhoire. Ningĩ watũmenyithia ũhoro ũrĩa ũrorio nĩ mũthamaki witũ. Bwana asifiwe sana. Watuongerera basici, watuhe roho wa ũũgĩ, roho wa ũguũrio, roho wa ũtaũku, roho wa ũmenyo wa kiugo gĩaku. Maũndũ mothe marĩa tũkwĩrirĩirie na ngoro citũ, Ngai nĩ tũiguire, nĩ ũtũiguire, na nĩkĩo tũragwĩta Ngai. Haleluya. Mwathani Ngai witũ aromũririkana. Ngai witũ aromũhotanĩra. Ngai aroigue mahoya maku. Na ndũkahoe ta mũndũ wĩna maĩ kanua, ndũkahoe ta mũndũ wĩna thubu kanua, ndũkahoe ta mũndũ wĩna macebebo kanua. Bwana asifiwe sana. Ũhoe wĩna ciugo thuranĩre cia kwambararia Ngai ũyũ, cia gũtũgĩria Ngai ũyũ
tondu ni Ngai. Tathikiriria uigue thutha wa gucokia ngatho ri ikinya riria ringi Danieli akinyire. Ni ikinya ririku ringi Danieli akinyire? Tuthie step by step. Tondu gatagati-ini ka uhoro wa kumathia Hanania yari season mwanya, uhoro wa kumatariria uria arenda yari season mwanya, uhoro wa guthie keheri-ini yari season mwanya. Ngai witu ni mwihokeku. Uhoro wa kumenyithia Ngai uria atarie ati niwe ukuranagia mahinda ona imera, na nowe urutaga thamaki ite-ini ciao yari season mwanya. Uhoro wa gucokia ngatho no uhoro wa gutariria Ngai wega wake ati we niwe uguranagiria maundu maritu ona maria mehitho-ini, ino ni season yayo. Uhoro wa gucokia ngatho ni season ingi. Take tuingira season-ini iyo ingi na ikinya riria ringi arorete gukinya mundu uyu wa Ngai ugwitwo Danieli. Hallelujah. Arorete gukinya ikinya ririko? Arorete gwika atia? Maandiko matheru ma Ngai witu makoiga atiriri, nituguthoma no tutiko highlight, tuguthoma raini ya 24 nigetha ukorwo giciria undu ucio. Nake Danieli agigitonya he Arioku, o ucio watumitwo ni muthamaki oragithie andu acio ogi a Babyloni. Aikimwira u, tiga kuragithia andu acio, tiga, toneramenya ni ahoete, nena hinya uria wi hitho-ini ya mahoya. Bwana asifiwe sana. Tiga kuragithia andu acio ogi a Babyloni. No riri itikira undu arehe muthamaki na ningutaurira muthamaki kiroto kiu giake ari nie. Hallelujah. Ati nake Danieli thutha wa igongona ria gucokia ngatho akioya ikinya agitonya he mundu wetagwo Arioku, o ucio watumitwo ni muthamaki oragithia andu acio ogi a Babyloni. Agikimwira u, tiga kuragithia andu acio ogi a Babyloni, no riri ndwara he muthamaki na ningutaurira muthamaki kiroto kiu giake ari nie. Ningutaurira muthamaki kiroto kiu giake ari nie. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ngai witu ni muigwetha muno. Thutha wa icokia ria ngatho Danieli akimenya ndietigithiria Arioku, ni njokeirie Ngai wakwa ngatho ni tondu wa kugiria gikuo kioneke. Kiugo kia Ngai uyu uri uhoti na Ngai uyu uri hinya kiri thiini wa Danieli yikimutongoria. Mahoya mena hinya, mahoya ma hitho-ini mena hinya no hoti na mena ugurio, makihe Danieli ugi wa gutuma ingire thiini wa nyumba ya Arioku. Ucio watumitwo akingira aketuge no wabici ingirire. Ucio watumitwo ni muthamaki oragithie andu acio ogi a Babyloni. Agikimwira u, tiga kuragithia andu acio ogi a Babyloni, no riri ndwara he muthamaki na ningutaurira muthamaki kiroto kiu giake ari nie. Semeni amen. Ngai witu ni mwihokeku. Tugukinyia hau. Kei tuhoe. Ngai wi Ngai. Ngai ni uri hinya na ni uri uhoti. Thutha wa igongona ria ngatho ria Danieli ni kinya oire agitonya hari mundu uria wahetwo marua ni muthamaki makuragana.
Danieli ingirire hari Arioku to niamenyaga ena hitho ya ihoya nena hinya wa mahoya mathiri-ini na keheri-ini. Nathire na ndumiriri oro imwe tu hari mundu ucio wetagwo Arioku, ucio watumitwo ni muthamaki. Aikimwira tiga kuragithia andu acio gi a Babuloni, no riri ndwara he muthamaki na ningutaurira muthamaki kiroto kiu giake. Ngai ni thengio, Ngai ni uri hinya na ni uri uhoti. Twi moko-ini maku, turi uhoti-ini waku. Tutongorie maundu-ini mothe muriithi uri hinya, we muriithi uri thayo. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amurathime na mwike wega. Ngai ndaria kirathimo kuri andu aria othe mangicoka muhuko marute indo cia wira wa nyumba yaku. Wigocithie na wira uyu Ngai, wionanie na wira uyu muriithi uri tha. Aria mangiruta indo ciao me moko-ini maku, aria matekuruta tondu matiri me moko-ini maku, ona ithuĩ twi moko-ini maku. Wigocithie wira-ini uyu mwathani, no tuhuthirie wira uyu. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. O hari uri urathimwo ni wega wa Ngai, urathimwo ni utugi wa Ngai, na wihokeku wa Ngai wonekane iguru riaku. Ni thengio ni tondu wa ihinda riu Ngai atuhe kiumia kiu uguo githirite wega kuma Tuesday, na Ngai atuhotithie gukorwo tukiingira mahoya-ini, tugitana, tugithaithana, na Ngai witu ni mwihokeku. Sunday ni njui ngathoma kuria njatha-ini, andu acio othe maroria direction ni megwikirirwo direction yo ria mangiuka, na no ndiraigua Ngai akindeithia tuthie na mbere na kunyitirira muthenya wa mweri 3 wa 10, na ikundi iria inyitanaga cia mahoya muthie na mbere na kuhoya muno, na Ngai witu ni egwika maundu mega. Aria mari nja ya bururi ona aria mari thiini wa bururi wa Kenya, ona aria mari thiini wa kigongona gitu, Ngai amurathime na mwike wega. Ni ndiramwirire ino ni mukuru la pera na ngamutina igua ni gucokera ringi. Ungikorwo wi hau na no wende kumigura migure. Ngai akurathime. Bye bye, God bless you.